And now you can press. That is Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩharĩirio kĩrĩ gĩa kwamba kĩondo kĩa meharĩria ma gũthondeka bajeti ya mwaka twerekeire wa kĩgĩna kĩrĩa gĩgũtanyĩtwo nĩ ũrĩa thirikari ĩrarongoreria gũka na magoti merũ nĩguo kwandandũra kĩgĩna kĩayo. No mũgarũ na ũguo, ministry ya kĩgĩna yoneka gũcenjia mũtugo wayo wa o mwaka, rĩu ĩkĩendekithia kũgũithio kwa magoti, kwa mũhiano igoti rĩa VAT rĩrĩa rĩendekithĩtio kũgũa kuma gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ gĩa 14 harĩ igana, gũkũ magoti ma makambuni hamwe na igoti rĩa mĩcara kana PAYE narĩo rĩkĩendekithio kũgũa. I will surprise you. In the medium term, we want to reduce tax rates. We are not thinking of increasing tax rates. We are going to reduce VAT in the medium term from 16% to about 14%. We want to reduce other taxes, including corporation tax or corporate tax, from 30 to 25%, and even pay as you earn. Ikinya rĩa ministry ĩno rĩkoneka ta ũndũ wa mwanya na ũngĩteithĩrĩria Akenya kũhũthĩrwo nĩ ngarama ya mũtũrĩre ũndũ ũmwe na mathogora ma indo, kuona igoti rĩa VAT nĩ rĩmwe rĩa magoti marĩa makoragwo magĩcũngĩrĩria nyongerera ya mathogora ma indo cia kũhũthĩka o mũthenya. Kũringana na minista wa kĩgĩna John Mbadi, rũhonge rwa kĩgĩna no rwĩharĩirie kũnyihia mendekithia ma bajeti ya mwaka twerekeire wa kĩgĩna ĩrĩa ũmũthĩ ĩrũgamĩire makĩria ya ciringi tiririoni 3.7, mũigana ũrĩa ũkoretwo ũkĩongerereka o mwaka. From this year, we are not going to assume you have been spending this much so we can add you. We are moving away from incremental budgeting to zero based. You start afresh. Explain every expenditure, every coin that you are going to ask for, you will have to explain. Ningĩ minista Mbadi nonanĩtie atĩ ministry yake nĩ ĩgathĩte icoka ĩkĩrutĩra maabitha thirikari ndwara makĩria harĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, rĩu honge ciothe ikĩrĩrwo kwaga kuongererwo kĩgĩna makĩria kĩa mahũthĩro marĩa matarĩ ma bata. Any additional expenditures, especially in areas like hospitality, foreign travel, domestic travel, conferences, please don't bring any request to Treasury for adjustments in those lines. They will not be approved. Mwena-inĩ wake, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ bajeti Ndindi Nyoro endekithĩtie kwararamia kwa namba ya arĩhi a magoti nĩguo kwandandũra mũigana wa magoti marĩa bũrũri ũnganagia harĩ o mwaka. If we collected revenue the same way South Africa is collecting, this financial year we will be collecting 4.5 trillion Kenya shillings as revenue in our country. And therefore it means you will not be borrowing a single shilling. We will actually be retiring debts previously borrowed. Ona kũrĩ ũguo, kanjũ ya magavana kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wayo gavana Anne Waigũrũ yaitĩka kuorota thirikari kumana na gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩrĩa gĩkinyagĩra thirikari cia matũra. As we speak, counties are in arrears about 3 months, with about 96.35 billion that hasn't been released to the counties, which is hampering service delivery. No minista wa kĩgĩna atetera thirikari akĩonania makinya matiganĩte marĩa yoete nĩguo kũgirĩrĩria ũndũ ũyũ gwĩcokera, kũrĩa endekithĩtie gwĩtĩkĩrio kwa rũhonge rwa kĩgĩna gũthukagĩra kaunti kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩ thebũ-inĩ cia hamwe cia thirikari nene, wakamũiria kĩgĩna kĩao gĩkinyĩte ũũ arĩ o thutha wa wabici ya mũnene wa watho gwĩtĩkanĩria na mbunge ũndũ-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.